What is it called? Yes. Yes, yes, yes. Horacio. Horonogosio. Emodo ni ukoda kiria, tumaito ndona ko kuyuhia kiria. Riu ri. Ndo ni ato kuyuhia. Guku ino horo muhiu muno. Na uhoro uyu ri. Tumai twa kuhoria. Thank you so much. Hey. Gena hinya. Sawa. Sawa, director ni uguo. No menya riu tutingikararia director. Thank you so much. Karibuni sana. Mitambo ine no itu ni ndamunyita ogeni no mitambo tukugeria kurora na guseti. Estera Muriaga Simon niko Saudi. Thank you so much Estera. Ndugitire arata tatano uguo please. Ndimone guku. Na kama uko hapo tumekushika ugeni. Comment hapo tukutambue saa hii. Na twinaguo haha muhiu muno na ndingenda muhituke by the way. Muso mwe karibu sana platform ini no Ngai atuheire. Njugaga guku ni Ngai watuheire nigetha tugokaga tugatirithania na inyui mugatwariria tukamwariria tukahe andu platform ino aria mena mathina makeyaria magateithika tukaria ndereti cingihota guguteithia na iria cingihota gugutirithia na gutwarithia na hau kabere. Estera, asanti sana, thank you so much. Julius Kimuhu, thank you muno. Saimo salimia mgeni wetu. Mr. Director. Nasalimika. No ageithio muno. Asante. Na mutigite arata aria mena kuu. O waingira ndwite arata aku matumire atatano matumire link ino. Tumia marafiki wako watano watumie hii link ili tuendelee na tuweze kuongea. Na ndina muthuri we haha murata wakwa muno muthuri wa gitio muthuri wa bata muno ni njuga iki ni gitonga giakwa uguo ndingenda mundu agithaka nakio na fagutha kamera yo ndaguthaitha reke tubanguthirwo kamera inyuĩ mwe online niguo ikorwo clear fiu. Kafete tuko ndani, mama watoto karibu sana. No ungi wi thiini. Okay, sasa imekuwa basa nikio gukorwo wina producer ni wega. Thank you muno producer. Niguo watubanguthira kamera riu ndona tuli atheru. Karibuni sana na wacheki. Director. Yes. No akunda tumai. Tofata. Umenye riu gonani ni ngakundio tumai. Tondu ndabakundia. Na macio ni maandiko tini. Gwe gutubangitwo.
Ĩni ikuri gwatiriri nita uyu rona ona ndagire gwika ngari gwatiriri nita uyu uragutuma ucaine muno kana ate hi kuragithiri tamaka ni kamera ati ta kuhuritwo director ndugitikire tu ugeithie eroreri aya akwa tondu nigetha tukorwo tondu no nginya wambe mageithie na tumere kiria wagia kurehe haha kana uria wikaga nigetha ona tugithie na mbere na maundu maria twina muri tondu actually he undu umwe njugaga na he undu umwe ngoretwo ngira andu aya na we nduri mugeni guku andu makuona haha ni maramenya turarĩrĩria uhoro wa ngundu na ni ndimeraga muno mundu make sure ni agia naga Kenya gake gataito gake handu very important very na riu twina maundu maria twina mo actually taru mwena wa Malindi ri na tondu maundu maria twina mwena wa Malindi ni maundu mareka ati nguga marafiti mundu wothe murimi munene murimi munini ona mundu tari wira itiguo so ni ngwenda umageithie na Ngai angikuhutia ri no umagwetere project ira twinayo Malindi ni randi no ndungi urona ngika ri niguo ni gucia okay ndiamba gucia okay kuria aratakwa ono nginya makimenya ntugiukire na no nginya tukinyitanira hamwe ithuothe niguo riu koguo ni turona koguo na ni kwagirire muno niguo undu ucio no agwitirwo na agutira Ngai niguo ni ngigwa ndikite muno muthenya wa umuthi niguo itikiria tu kwa ndagika imwe tu na ni ngugwitikiria ukorwo wacio uguo Estera muri turiega muno Julius Kimuhu aikorwo we online we live kindly comment there ndirenda gutambura na thome comment yaku na nyone mafans makwa maria manumagirira tondu ndimwiraga ndimwendete muno na ngamutia muno ndimwiraga njukaga haha ni undu wanyu so mko karibu sana na Ngai wa muoyo murathime muno njugaga ona inyuĩ mukiruta mawĩra manyu mutikanage Ngai arotura murathimite tondu na inyuĩ ni mwetikirie gu support wĩra ũyũ wakwa ndutaga na ningenaga muno ni undu wa undu ucio uguo nawe bundles icio huthagira kuona Saimo ndukanage cia kugura Ngai agakuheaga maita ta 10 kana maita 100 tondu kwaria ma gukorwo ati ukirorera platform ino na kwina platform nyingi ndiwega undu ucio ro uguo by the way don't take that one for granted ni njugaga ni gukorwo ati wina wendo munene muno na muturie wendo ucio na ni ngwiraga agikorwo de subscribe te platform ino itikira gu subscribe nigetha tugakorwo tugitwarana na ngwira gu subscribe ri hagio kindu o giothe it is just free of charge na we urerora rita ria mbere karibu sana ona we subscribe mundu gwitu Kevin Sebesha hello Saimo you are fan from Germany wow all the way from Germany karibu sana by the way watu wa diaspora na wapenda sana na ukipata tu nini tukiwa live thiaga haria ha gushare ugashare na arata kuiganona mere maigire guku online nigetha twariririe maundu maiganona haiya Esther Karura we haha Ruiru thank you so much Ruiru naona mko ndani we ni dona tuchuranitwo muno tondu twima neighbors ucio ige Ruiru ni koguo ndo Ruiru ketuga riu the Ruirus are inside the house yes na naona riu twina Ruiru ni tuona mundu wa gushare video ino kuria ndo Ruiru ni na Esther Karuru tucerere mande haria kuko office-ini citu itiguo ni twatucerere ni okione maundu maria marathie na mbere ku so karibuni sana riu rekimo sadaka mundu retagio naki aca kwa ni muci mwaka tondu muci wotugi no tana uyu uguo hana niguo na uka tu ekwamukirwo bora tu auge mbere ni undu wa protocol ya Saimo no very important very true yes no kago kwa gatugo no tugi wa magania eni director yes ndĩrenda rĩu wambe ũgeithia andũ aya batie gũthethũka mũno nĩ meterire kũigua kĩmageithia no kĩmera kĩrĩa wĩna kĩo kĩrĩa maharĩrĩirie yes ĩni thank you mũno na ndeka ũrĩa ngwendete na wambere ngacokeria Ngai ngatho nĩguo nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ na ihinda rĩrĩ nĩguo nĩ amu Saimo ũhoro wĩgiĩ kumagara
nä ngai tågakägatha ngai nä å ndå å guo reke ngå re Saimo å horo wä giä andå kumagara na gå tigana na gå coka kuonana rä ngä nä ngai nä thatũ cia ngai niguo koguo nä tå ragatha ngai må thenya wa må thä nä å ndå wa kå reka tuone mweke å yå nä amå ngwä raga mä eke na mahinda cihanagwo nä ngai na ngä gwo ndä kä te må no nä å gokä nyamå ke thä inä wa studio cia Saimo K karibu sana ndä thä inä wa Saimo K talk show yes ndä studio ciake ndä studio-inä rä u tå koretwo tå rä nja wa itoka cia gå kå rå irå ngå kuga cia bå rå ri aca thä inä wa itoka cia gå kå rå irå niguo na thä inä wa itoka cia gå kå rå irå tå kaumagara na tå gakä gatha ngai nä å ndå wa gå tå ma tumagare na tå korwo tå gä coka kå koguo nä å ndå å guo Saimo rä å ũcio ti wa gå gathä ra ngai nä wa kå gathä ra ngai å cio ti å ndå wa gwä tä ra ngai niguo ni tå gathiä Malindi na tå gacoka ti ngai na tå kagera kå rä a rä era-inä akä rä wenga kwanja na kå ndå kå u må ndå å tamenyerete nä amakaga må no akåmaka rä tå thikå akåmaka he kana tå raina gå two CMG nä kå rä ona kå rä igå rå ndege nä hå raga kona ä raina maga å guo ngaigua CMG anyita å guo ngamwä ra ndä ngä gwa arabu yahå ra kona må ndå akona igå rå rä hana thä kå hana å kaå ndå ngamwä ra ndä ngä gwa å guo kå thiä na gå coka nä ngai å guo wauga ndakwä ra koguo ngaigua ndä kä te må no na ngagatha ngai nä å ndå wa å ndå å cio na njuge ngumo no cicokerere ngai tondå ngai agatå he mä eke hamwe na mwä roreri nake mwä roreri ngai akamå he na ngai agacoka akamå he kä ndå gä tagwo ngai agacoka akaheana gwä tä kä rä ka thä-inä waku oro hothe thä-inä wa Saimo K atä nake å rä werorera harä a akaigua aiganä ire e må ciä njä tä kä rä Saimo tondå tå cokerie mwä roreri ngatho tondå kwä na channel nyingä må no ona kwä na maå ndå maingä må no agä thiä kwä rorera no agatå tu mweke reke njikare haha kä ndå kä a mbere kå rä channel ä no nä gwä tä kä rä ka number 2 ngai nake akamå he å tugi na agatuga å rä a na indo ciake tondå bundles nä kå gå rå cigå ragwo wifi nä kå rä ho rehagä rwo agacoka akamå he o guo tu agatå he tu kwendeka kå re Saimo gwä tä kä rä ka kwendeka å cio nä å ndå å rä a bata må no nä å ndå wa gwä tä ra ngai ke kå ndå rä banä maå ndå mau mothe maheanagwo nä ngai kwendeka na gwä tä kä rä ka må kä mona å guo kwä andå aingä må no Saimo marä mbeca na gå tirä må ndå mendete rä u atä må thuri tå ragia å horo wake twä kå rä a Malindi twä off camera we no wenda gå cemania nake rä ngä atirä må thuri we twaririe å horo wake må no wathiä te gwake no mekå ingä ra gwake nä kilomita cigana ona thä iniä ona ndingä enda ingä igua erie no rä no menye å rä a ingä hitha ndikonane nake ona hanini kä å rä nä tä rä Saimo må thuri å cio rä ena mbeca biå mbeca nyingä maingä manä nä guo arabu ndå ngä enda å horo wake ona ndingä enda handå atä tå rarä anä ra nake kana tå kanyuanä ra nake å guo ndarä na gwä tä kä rä ka tondå gwä tä kä rä ka kå heanagwo nä ngai niguo na ngai gatå rie gwä tä kä rä ka kå u reke ngå rå ndå å mwe Saimo gå tirä kä ndå kä ega na nä ngå cokerere ta andå makwendete oro å guo tondå andå acio nginya nä makå hoyagä ra andå acio nginya nä magå thaithanagä rä ra andå acio nginya nä mauga kä rä må kä rä a må ndå å kwendete oro å guo må ndå na ndakå ä na må tirä mwacemania må ndå å kwendete o å guo å ndå å cio nä ngai wä kä raga thä inä wa må ndå å ndå å cio nä ngai hotaga kwendithia må ndå let me tell you Saimo na gå kwä ra å ndå å mwe na gå kwä ra å horo wä giä ngai å rä a niä ndungataga na ngai å rä a njä tä kä tie Saimo let me tell you one thing no na nä korwo ndä må ini na nä ndanera aini nä ndanakorwo mä tambo-inä na ndakore å horo å yå ndanakorwo mä tambo-inä nä ndä ramå å ndå å mwe we wä ra waku nä ngai akå he rwä mbo wä ra waku no gå thiä studio-inä ti wa gå tinda gå kå kä gia andå aca wä ra wa ngai nä wa kå maketi akä rä kiugo gä ake Yete nä å tinda gå kå gä thiå rå ka å gä ethana na maproducer Fred nifanyia TikTok ya song yangu mpya we mwä rä tu komaga nao ngai na ndarakwä ra makomagwo nao bio å kerwo rä u å korwo rwä mbo rwaku nä å guo wiki igä rä å guo rå korwo rweka atä no nginya wambe Saimo I can tell you and put this on record for the 6 years that I was in media around 5 to 6 years ndarä thä inä wa media gå tirä na gå tirä må ndå no må ndonye ciringi yake nä ndä må thakä rä rwä mbo niguo number 2 gå tirä må ndå atä kä re advantage yake
na ni athaka riu turi atiriri tondu ni a director tondu ni gukahikia thaka uriguo riu oi ngai riu ha guguthia atia riu gwaku tita riu nie kaingi gukwa andu moka andu ringi mundu wa kurehe maundu wa kieha wa kurehe mathina riu gukora mundu ucio riu kwa ihinda riu ndangiamba kwendeka no riu we haria ni hoka nyarari thaka ukuhota kuhanda atia undu yakora nderu ni iria cia Haruni na he handu thiaga kinyuthi ngona cia hakwa maguta uguo cikanyuruka ciugo cigitie mandiko Psalms 133 yati ni undu mwega ati andu nyumba imwe maiguanite niguo no ta maguta manyurukire kuma mutwe moka nginya nderu ni cia Haruni riu reke kure undu mucaimo mwajuri kiru kiega muno. Let me tell you, number one is character. Guard your character. Niguo Guard your character. Niguo totiga nawe haha uri coka guthii gwika niwe utu niguo. But let me tell you, ungirugama na Ngai Ngai ni acokaga goka akugegia niko ndakura nake ni undu ucio ngia kuhe gwitikirika gwitikirika ni kuremerwo kurimagirwo ndukaire ati niki guka goro uguo hapana no nginya urimire gwitikirika number one gwitikirika kwamba ugandite character yaku. Once you guard your character, okay, go see the genuinity kuma kuri we. Okay, motive Ngai ni hanyukaga muno gukurathima ndu wa motive ire we nayo. Whether it is good or bad. Okay. Yes. If it is bad, Ngai ndari hau. Ni hanyukaga gwika giko ni ndu wa motive. Ndetekania nawe hamwe niguo ucaimo muthi ugira Ngai ndenda uhe ngiri igana rimwe Ngai ndenda uhe ngiri 10 tondu he ciana cia ngoriai cirona thina ni agukuhe. Yes. No ugira but it's where the line is. If you change after you get so citingayo no ugikorwo riri tondu ndarona andu magika uguo ugikorwo ati urenda ngiri 10 we ni uretu urenda gucenjia ciana cia ngoriai no urenda uheo bicio urie. Yes. Ngai ndangikuhe ngiru gatiriri no na kire gituma Ngai atengere nginya kuhinga ni motive niguo kire gituma nginya Ngai aikarie nginya kirathimo ni motive urarathimo uthinia nduri kana urarathimo andu makene ati hii ni save na hiyo hood urarathimo Paul Kariuki no twenginya live kore kwa TikTok. La na ndu rajira no ni mundu urenda hudi ai ndumereni nduke ajira atiriri thome no ha ugiga hello aya uyu aragwita Reverend Zakai ni Erike Church niki andu mona muhanaine na Reverend Zakai muhanaine muno ni tugukinya hau ni ukundaririo ho ucio kuria mwarutire niguo so Ngai motive Ngai ni hanyuka muno niguo ra motive undu ucio na kindu kiu urabatara niguo reke kundu mucaimo uikorwo Ngai ukuhe ngari murano nake kabai aikare ati akuhe ngari wewe mundu rume urenda uheagwo ngari wira waku ni kuthuriria andu rukungu ucoke ukimikira kinyamu kiria kirurumaga wakinya he andu kama makia kumathambia na maria. Sometimes nitugucagia ndiri thina miturire itu ndu wa motive ile winayo. What? And on the other side sometimes tuhanyukagira irathimo ndu wa motive. Okay. Sometimes tuhanyukagira irathimo ndu wa motive. Okay, ugo wina motive njega Ngai ona no ahanyukira irathimo ciaku. Let me tell you Simon. What? As Golden Dream, why up now the 4th year turi na project na tukaheana Ngai etekire turi ki project ni Simon ndu igana mabiririe kana twakorire na tukinyite matikinyite tukinyite ona matigwikaga handu niki na I can give no digweta mundu but I know of some people taru last week he muthuri na ti kwaria ndaria u he muthuri turari nake na agoka nginya guku agakinjira muthuri ucio ndimuya kendia migunda like for the longest 10 years ago but until today ni arokaga kunjira uria tuingihota kumu advertisera na okorwo ni mene ngino ingi ya marihire nariga ni kuigirira ikuigirira ndari ndari riu menye tu ringi muteithia nona riu ndanyita point yaku ya riri genuinity yaku. Yes. Tondu wauga hena andu mambiririe miaka 10 mithiru na inyue miaka ena na haria muri tha ici among the top companies cia kwendia migunda cikigwetwo Golden Dream ndingiagaho
ni undu wa motive iyo motive niguo reke ngwire na mundu ucio motive atumaga ihene kundu gwitikirika jitikire Saimo ngeithie arata yaku niguo matunite thini wa channel ya Saimo K aiko wi hau wi thini wa haria waturorera wina bundles haria waturorera ngumwe kurathima na twire gwikite wega thini wa Saimo K niko twi live jitako Fred Kahura na makiria mothe Jesu no muhonoki wa ngore yakwa reke ngwire ndu mo Saimo no wega kumburaga niguo tondu nikio gatumire tuingira thini wa thamaki ucio amen netore thamaki wa kuria kungi Saimo ni ngwire ndiko gaturga gakwa ndamenyure ginya ngigania ti ati ni uri he ni ukuhe tondu nikio tugiukire ne producer ndaigua itamu hare udega jeherie ni ukuhe umuthi reke ngwire Saimo niguo koguo ndiragatha Ngai nundu wa mweke ucio njire murori atiriri ithuĩ wĩra witũ ngana ngoragwo ndũgamĩrĩire kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ũragona gũkũ gwa Saimo K kũrĩ mwena wa Matu twĩna project njega mũno na tuo Saimo very true twĩna project faine rami-inĩ ĩkomeire niguo project ĩkomeire rami very true project ĩhutĩtie bara na project ĩyo reke tũkwĩre mũroreri-inĩ atĩ niguo rehe gaka gũkũ nona nĩ twatugwo ngĩigua project kwagĩra o hĩndĩ yagĩra twatugwo ũrĩrĩ twathiĩ rami-inĩ wega gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ĩni yes tũtwara nĩ ũkomba kũnjehereria nĩsikĩona ndamba kweheria wanjũria nĩkĩ anga nĩ mũgũbanganĩte niguo ndaigua maũndũ marĩa arekana harĩa niguo rĩu koguo nĩ ũndũ wa ũguo twĩna project njega mũno project kũrĩ mwena tũramĩta Matu Baraka Gardens phase 3 Matu Baraka Gardens phase 3 niguo na ngekore Saimo Matu Baraka Gardens phase 1 nĩ tũrĩkĩtie Matu Baraka Gardens phase 2 nĩ tũrĩkĩtie na nĩ tũkaheana title ati tũrĩkĩtie na andũ arĩa othe tũrĩkĩirie mena title ciao na mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na bei ĩrĩa tũrendia cash nĩ 399,000 inclusive of title deed ngiri magana matatũ ma mĩrongo kenda na kenda inclusive of title deed niguo na kũrĩ mũgũri wa kahora tuna payment plan maita merĩ tuna payment plan ya 350 na tuna ya 450 na tuna payment plan ya ĩyo ya mĩeri ĩtatũ na tuna payment plan ĩngĩ ya 499 kũrĩ mũgũri ũkwenda kũrĩha na ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ koguo nĩ wega mũno woe mweke ũyũ ũhũrĩre thimũ nĩ ngomokĩra namba yaku 0727004455 na njokerie aigithia hamwe na erori othe ngatho arĩa mahũrĩire thimũ na makahũra thĩinĩ wa namba ĩyo ĩngĩ ya 0743 422222 0743 422222 ĩrĩa ũyũ nĩ Madam CEO ndikĩrutaga wĩra ndĩ nyika ũngĩnjaga naguo mwena ũrĩa ũngĩ Madam CEO nĩ akorwo akĩamũkĩra namba ĩyo kana nĩ akorwo akĩamũkĩra thimũ yaku nĩ mũcokerie ngatho mũno inyuĩ mwĩkĩte inquiry na inyuĩ mũrathiĩ na mbere mũkĩbukaga plot cianyu kuma hau Saimo nĩ tũrĩ kũrĩ mwena wa Malindi na tũramonia Malindi na ũrona Malindi nginya nĩ yakĩtwo andũ arĩa magũrĩte kuo ndakwĩra atĩrĩrĩ kũndũ kũu tondu ni niĩ kwanza ndĩrenda gũthi kũrĩma specifically kũrĩma na njake kageta wĩ hau harĩa atĩ ndĩrĩambaga kũra gũkũ Nairobi kana rĩrĩa ndaigua nĩ ndeka ng'ano nyingĩ mũno ndaigua mũtwe nĩ waihũra ngateng'era kũu ngaikara ta wiki ĩno ĩmwe ndakwĩra kũndũ kũu nĩ kũrangenirie na njĩra nene mũno makĩria na ndacokia ngatho mũno ona nĩ kũhe opportunity ta ĩyo Mr Fred Kahura director no na andũ aya ũguo ũramahe opportunity ta ĩyo rĩ ngona ti ũhoro wa kawaida tondũ tarĩu mĩgũnda ĩyo ĩmwe ya phase 3 nĩ ũranjĩrĩte nĩ mũramĩhingĩte nĩ phase 1 nĩ mũramĩhingĩte no ũranjĩra nĩ ũndũ wa andũ aya nĩ ũndũ wa erori aya a Saimo reke tũmĩhingũre na tũthiĩ na mbere kũmĩendia mĩgũnda ĩrĩa ya 100 tondũ ndĩrarigĩrwo ma tondũ director nĩ ahingamĩra mĩgũnda ĩno rĩ na nĩguo andũ aya maranjũragia ũhoro wa mĩgũnda tũgwĩka atĩa so mena opportunity ĩyo and thank you so much for that na hau tuna brot citanyihĩire brot 50 njuge tũracendia 50 by 100 ngiri igana 50 by 100 na phase 1 na phase 2 50 by icio no kũrĩ mũgũri wa cash nĩguo na phase 2 mũgũri wa cash tũkamwenderia 130 okay na phase 3 ino ru ha tũrarĩ ha kĩnyũmba-inĩ ino ru ĩkomeire bara rĩ bara ya kũingĩra rĩ nĩguo ũcio nake tũkamwenderia 100 and sorry tũkamwenderia ngiri magana merĩ nĩguo those are commercial plot by the way iyo ngiri magana merĩ those are
Toto commercial plots. Ni hau na ni ndronire njoe kamwe tondu hau hena town center i hau ri Ibrahimani na hena uthimu nene muno wa na mbere ri hau gaitagwa gatumitara twa nyumba ngomboragia 5,000 ona korwo ni 5,500 yini kana ka apartment hau nego kona rori haria murimo ri ni kuhoroithie mahiga kwi kwari nene kana kwari nene ni ndirakionire ndiko haso ni gwaka na ithuĩ ona ndirorire andũ aingĩ mũno makĩte kũu na barabara maintainagwo nĩ Hichiang kware ya Hichiang koguo mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩenda kũgũra mwena wa Malindi ci 1,100 100 arĩ phase 1 phase 2 1,300 cash phase 3 1,200 cash no akorwo akĩnjarithia na namba ya thimũ 0727004455 0727004455 niguo na ũndũ ũngĩ ndĩmere atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na cash ni ũkũrĩha o kahora na mĩeri 6 kana na mĩeri 3 na director nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ tondũ ndakũmũhingĩrĩria ũka mwaranĩrie nake ũmwĩre atĩrĩrĩ director niĩ thaa ici ndĩna kĩna no nĩ ngũhota kũrĩha plot icio na mĩeri 3 ndĩna kĩna no nĩ ngũhota kũrĩha na mĩeri 6 gũtirĩ mũndũ ũngĩhingĩrĩria ona hanini ta rĩu he mũirĩtu wĩho wĩ Gulf ucio aranjĩrire no hotage kuona 15,000 o mweri ucio akĩrĩ sawa na arakorwo ena 30 cia deposit nĩ ithe mũndũ tocio no tũtingĩmũhingĩrĩria so mwĩ karibu inyuothe gũkũ kwa Golden Dreams na namba ya thimũ nĩ mwakĩrwo 0727 004455 tukĩgenderetia mũthenya wa mũthĩ rĩ nĩguo nginya producer akĩnjakĩria harĩa ndĩrona ndĩ thitima-inĩ ndĩ nyika ahana ta rĩrĩa Kenya Power ĩkoragwo yũrĩte nĩkĩ tondũ thimũ yakwa ndĩrĩ mwaki ena director anga nĩ wĩroraga mũno na nĩ mawe ndũngĩkira na ũndũ rĩu rĩ ndingĩtangĩkanie kaba kwĩyaria ndakwĩra ndingĩtinda ruo-inĩ nĩguo nĩ kwagĩrĩire thank you so much rĩu rĩ mũthuri rĩ agũtũkora agatwĩra atĩrĩrĩ nĩ arenda mataro kuma kũrĩ athuri hĩndĩ ĩyo ahũrĩtwo ciĩtagwo atĩa ena rĩrĩ ndũndio ndakwĩra introduce ũyũ karibuni sana ũyũ nĩ Simon K wĩ haha na ndĩrona wĩna eroreri na reke thiĩ na mbere ena ndũndio agũthĩtwo Tuka nĩ mũiko arahũragwo naguo kana nĩkĩ na mũthuri ũcio nĩ arakoretwo onetio mwaki mũno tondũ nĩ ahũragwo nginya mbere ya andũ na ndiũĩ kana ũguo nĩ kwagĩrĩire Simon no tũkũmenya no niĩ ndinona hena mahĩtia tondũ wa mbere rĩ ta rĩu we kũringana na ũrĩa mũikara na mũtumia waku kana na niĩ rĩ nĩ kũrĩ maũndũ tũkoragwo tũiguanĩire ĩtiguo we nĩ ũrĩkaga ũũ nĩ tondũ ũũ nĩ wanyita rĩu handũ haha rĩ ũgakora mũtumia nĩwe ũra provide mũthuri ũyũ nake nĩ aheo majukumu make nĩ wanyita nĩ ũrĩrugaga mwana ũkamĩkaga cua nĩ wacenjia kĩ o rĩu mũthuri ũyũ mũtumia akĩrĩ wĩra mwana nĩ arĩgĩikara hau na mai to be honest na mũtikĩrĩ na mbia cia kwandĩka mũirĩtu na angĩkorwo hihi ndũgũkĩhota kũmũcenjia rĩ andĩka mũirĩtu angĩkorwo ndũkũhota kũruga rĩ andĩka mũirĩtu mũtumia tondũ nĩ arĩthiĩ wĩra kuma thinacara oke hwainĩ rĩ no nĩ arenda ũmũhũrĩre tũkuo kana ũmũhũrĩre tũkuo bathi koraiguo ndĩratarĩria ũhoro wao no ndĩrahũrĩra hĩndĩ ĩyo bathi mũtumia waku na nginya nguo hũre tondũ wa rĩrĩ director ũtingĩtuĩka atĩ we ũtindaga nyũmba kana hihi ũthiaga ciĩbarũa ũmũthĩ ndũnona gĩbarũa no mũtumia waku nĩ athiaga wĩra he handũ andĩkĩtwo wĩra mũtumia ũmire okĩrire mũndũ wagĩrĩirwo akinye wĩra thinacara rĩ okĩrire thaa cigana okĩrire gatene tondũ okĩrire 10 okĩrire 10 na arĩcoka nyũmba rĩngĩ thaa 1 thaa 2 mũndũ ũcio nĩ mũnogu ati mũnogu na arathiĩ wĩra from Monday to Saturday nĩguo haya agĩrĩirwo nĩ kumaga wĩra agoka agakũhũrĩra nguo agoka agacenjia mwana nabi agoka akahũra nguo ciake na agoka akaruga nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo nĩ mwagĩrĩirwo kũiguana ta rĩu tũtuwe nĩwe mũtumia ta rĩu wĩra wakwa rĩu niĩ we rĩu mũthuri wĩra wake rĩ ũrarĩ wa kũruta mawĩra ma nyũmba in short na niĩ ngathiaga wĩra
na riria wona gibarua ri tugatwaraga mwana ndikia tugethaga mundu wa guka wika atia kuruta mawira guku riu muthuri ni akoretwo agifail no anyita afirira koki tondu ta riu ri mwana ni athugumire nduna mucenjia diaper ugakora mwana ni atinde na diaper the whole day na nginya ni athire kahinda kanene mutumia muthuri uyu ri o ri ndo stirwo rucini ndari arathambia we wita mutumia kwaria manauma guthukuma ri wagirirwo ni gwika atia okay riu ajundite ni ona riu kandeo riu tondu ni gwira iroragia ri kandeo ni ragirwo ni kuhurwo na ni hurangitwo ni mutumia ucio wayo reke ngwire na ti mbara huthu ngai ni wonete thenema ya Macangi etagwo God must be crazy ya Macangi etagwo nyina kababa uria Macangi yakunyagwo gutu ni nyina kababa na riu we advocate thenema ĩ kana ma ni ndirakwira uhoro wa matuhuhu nigo ndiroria atiri wa advocate ndirakwira ma wenda twikire thenema-inĩ kana reality I'm telling you the reality nona muthuri ucio ri actually muthuri ucio ndaga gwika rugano guku agigiconoka na titene na ni ahuragwo bara ya guthaka ndakunyita biu riu ni ngauga atiriri director tondu ndinarehe rugano riu haha ri ni wega tukorwo na direct teyo tumuteithie na ni hakwa ri no advocate yanurwo ni ndirari mwena wake ona hanini nguri atiriri kana njurie mwirore kana tani ni ndiokire wira ni handire wira ingithie ngore mutumia wakwa atatikite responsibility atarugite ri atahurite ngore mwana wakwa hite ni diaper ri abothia na mwana atahurite nguo ciakwa ri ndina rutha rwa kumuria ndina rutha ni kwao ni gwakwa ni gwitu actually ti gwakwa ni gwitu we ni kwa mutumia akihoyo banga na nikigwa muthuri uga muthiro kakahova ithe wa ng'ania ithe wa Saimo nitukwenda ututeithie na baga iga mwana ndari kuo na thururu bas no ni kwa mutumia atiriri atete kwa mutumia ti gwakwa ni kwa mutumia wewe utindaga nyumba muthenya mugima utindaga nyumba mathaa maigana thaa ici reke ngwire no na thaa ici ona ungithi wende kanyui gwaku ndui haria kari ndirege kundu kuu ni kwau wega wamba kuiga rĩrĩa kanyui wa wajira kwanyu my point is hurwo korwo nduraruta wira tondu nawe ungithi ukore maundu macio matekitwo ni okorwo wi wa bara ni ukurwa. You cannot that is not fair at all. Usagai ninjete kana wewe urenda kuga atia muthuri ndagirwo gwika maundu macio onera na maitho makwae ndeborori mareme muoyo ngoro yakwe ngiri kuhoteka atiriri nona riu hau hangi uguthiaga ni uringwo muiko kauga ngai wakwae atiriri ni okay ngore tukuruge na mutumia hindi ungikora riu ni ukorwo ni ndirugaga of course simo ulisikia wapi I wish haha no tukorwo twina andu a diaspora umenye andu acio uria makoragwo maritie makaigua ndaigua maundu maya ni kuiguana kahura atiriri no uraruga hindi riu thie riko mwagikarire thi na mukiguana atia tondu ndurathie wira ri no okire kwao njuri atiriri so does it when I just say more it makes me a lesser man. No, that's what I mean. Todini wera. Not to make okay. Koruga nego gwatu lesser man. Ugira wagithe maundu maria mari. Koruga nego gutuma tuika mundurume. Saimo. Urajira nduge. Kari uru. O muthenya ukorage riko. Tiga koruga. Nginya ndokoga uguo ka ndehera irio. Oh. Mundu uyu atinda wira kahura kwa ndiama. Na ndirege. Mundu ni munogu. Sawa. Kotari does it make her a lesser woman? Eka atia. Saimo no me ruwe ndona riu. We wera kunyire mwana wa kahina ha turarire ati mwana wa kiritu no muhinyi turamuiga. Riu we nona uri ohare ha mwana wa kiritu nikiro na mwana wa kahe kongorio. Nona nguri undu umwe. Nona generation ire ikuo kwanza momi gwetera mwana wa kahina kairitu. Mama ni mukahurwo bara nene muno. No, niyo. Ndihurwo because me what I know. Ti uru nona muthuri kuruga.
wa mbere ni mwana waku uracenjia diaper ni mwana waku urathambia thina wiha Saimo uguo othe urauga ri ndiraigua no thina wi handu hamwe thina wi riri thina wi haha kunjira ati nduge thina wi haha kunjira ke ngwire he maundu ingioka taru mwana ri mwana ndingirorera that's very true mwana hakorwo ndingirorera kana ndikiuga ati riu mwana ati ni ngukireka mwana akione thina kana one ruo nona aca ndingitikira. But let me tell you one thing. Ona kuhana ro uguo he maundu itangika nguria atiriri ire wari bachelor no wakurugagira nie na riu ni urarega kuruga niki ati ya Saimo nduge yes Saimo kai guthia ati ai we murori we no uruge kana muthuri ni agirwo kuruta mawira macio ngikorwo mutumia e wira ati ke gucu cikare kimeke maite Sunday off Sunday ni gwa guthi kanitha okay ona korwo off ri mundu ni mundu na ni aranoga riu hure nguo Saimo ciake nginya cia thiini ni tuguthiete wega no wathukia riu ati yes asa tuguthiete ukire athuri mahuragirwo nguo cio cia thiini ni atumia ni hau naho okay hau ni hega hau ni kiria niki hau ni biu hau ni biu ati yani uthie bafu utige thura yaku ni nduigire nayo hure hau ni igana kuigana Saimo ngai hau ni wega ndakwira ni kaba unyikete ndingimihura no uthie cemania na kiria Saimo umenye urenda weri gucungiria ngui ti ngui mani giciko ni gitu niki giciko itu giciko giki ni gikombe tingimita njagi giciko ni gitu giciko na thani itu thani uguo maundu maria agikorwo ni muikara thine ni muiguana na hatiri handu handikitwo atiriri mutumia niwe wagirwo ni gwika maundu maya na muthuri niwe wagirwo ni gwika maundu maya Saimo ino menya ngwire undu umwe we ugikura ri niki gatuma mama mwonyore gwita riko we ugikura hindi yo ni hindi yo niki no ndera ukuonia niki gatuma mama mwanyu ete sister yaku riko tondu eho na kamugutha nginya tondu eho no riria sister ciakwa riria ciahikire ri nini kwanza nini ndarugaga na mami ndangingirire riko ndi hau Saimo that is not possible ni hatire kindu itagiruka tha it's not even close to possible Saimo ke nguru ndu mwe he maundu nginya matagirwo nginya ukuhiriria uguo rauga ni kuga atia ni magirirwo muno atia nguria atiriri ni hahandikitwo ati mwahikania na mutumia ni wagirwo ni kuruga na ni wagirwo kuruta mawira ma nyumba ayo tuteithie muthuri uyu ri kire kiratuma ahurwo ri ni gukorwo ati ndararuta mawira maria marikanire na mutumia wake ndaramaruta nikio gatuma muthuri uyu akongorio niguo so ni kuga ati na muthuri uyu ri ni ndamuthikiriria ri ni wega ni atia wega atiriri ndamuthikiriria rauga atiriri wende na thina wako weri ni ageretie no ita ni arageria no hena kaundu kamwe hena gathina kamwe kariko mutumia ni atekia advantage yake ndarateka reke ngoro ndo mo Saimo ungihetia uruga muthenya umwe ate muno ni aruge nemo athecenja ndakwira kande ikunyagwo igucagio nginya matu iranyonagia hanya guku na ndihuragwo na kwanza tiga uguo riu nona nginya keki igia kuruta wira keki ndikuonana nayo Saimo na ti muthenya umwe keki ni na riu thina nduro njane ndiri bia mutumia ucio ndake mwendete ni amwendete ngeguru ndo mo Saimo niguo no ona mutumia aikore na mbeca take nguru re baba ndona mami mami ri ahede baba takorwo wira niguo mami eta no tukaiga to thukuru mami etaga baba akamwira manegere mathi nacio thukuru uthire ona emwe mami aimire atengurite mami me atengurite baba even a single day niguo yes no riu ri ni kuraringana na riri ni kuri mundu wonaga atiriri these are hard working guy na mundu uyu ni chance yagite no ni kuri mamundu mangi meho nona riu mo menda guikara uguo Saimo abo heri horo guikara muthuri uyu ri abo uandere wira does it mean to ndere wira
responsibility cia mutumia ni ciake. Is that what you want to tell me? Okay, ona mutumia wira akire kuigua na muiguanite tondu ariri kahura no how atire kuiguana ndakuhe a very good example. Hapana, ni kuri kunyira kuiguana. Thikiriria ndakuhe a very good example. Thiaga wira rucini tau nguria atiriri honestly speaking director, yes, when ona ni uburagira thimu thaa 10 cia rucini ukiuma nyumba ni wauma nyumba thaa ici tureka cuyo no ri ni thaa 3:30 ukinye gwaku thaa 5 ukore gutire undu gwikitwo assuming riu wewe mutumia wagirirwo guthi kwambiriria ha undu gya assume ndi mutumia ni kuga turauga riu ni mutumia akura ruta wira uri ruta ni mutumia ambiririe wira urio ayuno kura kiruta. Everybody should take part kana mundu ayuno kura kiruta wira uri wake. Reke godo mo saimo uhoro wigi muthuri kwaga wira tikuga he is a lesser person. Ona ti ugo ndirauga na tikuga ati tono muthuri mutumia ni yage wira saimo, it doesn't mean that mutumia now she is the king. And this where saimo we are getting wrong even in our society, whereby turoka tukona mutumia kariwe tondu tonethi wira mwori umwe. But as a man you should work hard. No, I should work hard. Why am I providing for you? Atirere wira wa gasaimo gutatia thiugethe kuri na wagire enda ufanye kazi online wagire acha ndogigo guo aikoro mundu uyu arenda gutinda nyumba ri riu urenda mundu uyu atindage nyumba agaikara hau ngamurehera irio simutakire kwenda ai hayo no me muthuri nyaga wira ndirarega but make some effort yagikorwo ndura make effort mwanyi tuone mata no kundira thesenda agikorwo ndura make effort simureke ngwire ri muthuri ucio ndagirwo kuruga. Number 1 kuhausa jia mwana na fedni sawa muthuri ucio agirwo ni aruge ahurwo atwirwo mata akunyagwo na ndakaheo nginya keki tondu mutumia mire kwao niki mutumia umire kwao tondu wa riri ni arenda kugia na mucii wake na tondu ndirenda kugia na mucii wake wakwa ri ni twaiguana. This is how we are going to stay. Okay, no umire kugia thi kungi gutiramakania tondu mucii ni witu ona tugicemania nawe ndwari na kindu semoke ngwire ucio ouma gwake mutumia na mareko makute nakuo mutumia ni agatiga nyina na atigethi tanyo ni mandiko ni haria to kana muthuri ni atiga nyina kana ithe muthuri ni umaga kwao ndakuri atiriri nyonia mandiko ini ndigukuona a woman will leave her parents athia kambirie mucii. Yes, riu ri tuhamwe utira watu kira muthuri ni akaumagara ni hau na tungitura ri actually ni ona mahitia maria ndironire mutumia ucio na mutu ni mamwe tu o kuhura muthuri ucio ruige ginya keki ndakaheo ndagirwo ni kuheo tondana hura nguo ndagirwo ni kuheo na hanini yani we utindage uguo nyumba wikarite na remote ngire nie ngurite TV yo nini ndirariha nyumba ucoke uke ndoka hwaini urangara na style nginya cia nyamu kego ndo mosaimo kiro kyo atumire ume kwanyu ni arugere mwathece nja eni niguo akishindwa atoke nje aende kegure thino orerige nikiona gacaimo mutumia kana muceri wa mutumia agitaka iritu akeneririo ugathie gwaku ukamenyagira muthuri ucio no hamumenyera ni ugakena muno tu hamwe ya iko muthuri ndaremenyerera muthuri akemenyerera atia nani gwake because woka kwao ciana ni ciao no riu ri ciana ni citu actually this is our home. Okay, wewe woka naki ino mesa imo ngiro ndomwe ino menginya mutumia angiura ore na indo cia nyumba agicoka ndogi no kuciamukira niki ndogi no kuciamukira agicoka no kuciendia eni ciakwa ugure ingi no uragurite indi yo ndakora tiri ndona nginya mutumia angihiti athie agicoka agiriru no guka oguo ore agiriru kana gakuo gake tukuo twake no riu mundu urora nginya indo cia nyumba no agiriru ni kumucokia yeni arathiite kuna indo cia nyumba akireko no agiriru kumucokia wewe ndeke agure Simon Fani no nie nyona mutumia ndagiriru ni kura mutumia turu mami matiuraga tondu ariri aru mamire matakiuraga mamire mitiurite karabu mamire ungiathukire ri mami tonya na huthini akarira
tutemenya maithori athi kuicire hutia renge onjorage ngui ino yakora tiriri arugie no guthukia nginya uhoro tondu ariri director agikorwo fiu ni ubangite mundu uyu ni ahikia ni tuguikarania nake ri na no amuari urora uthie ku hau naho nduikare o hau agikorwo ni uramenya ukura ucoke ri just stay there. Where are you going? Muthuri ndagino by the way no riu ri ha muthuri urahurwo ri ni wega mutumia tondu ni agia kindu ahure muthuri wake hakumuhura ni no njage kuga no ni agiru ni kuruta mawira maria maiguanire ni wega tondu muthuri ndahota guthukuma aumwo report ya na thiini kuibo no imwo tondu ndathukuma indi aikoro ndurathukuma ri na nduraruta mawira maria makwagirire ri uraheo niki yegoro ndo mosaimo tibega kugura muthuri. Number 2 muthuri mandiko bagwite undu ucio naguo ni wikirirwo muno uriku yocio wana thiini ni mandiko kuria mahikanitie undu ucio ni wikirirwo muno niguo. Let me tell you Saimo, it doesn't make that man a lesser man tor muthuri ucio ndari wira niguo na ni uru muno muthuri kana mutumia uria ungioya guoko aenda kuigira mutumia wake ni uru akiru gitagwo tor muthuri ndari wira. It is not good, it is not right. I cannot advocate that. So I don't reserve I reserve my comment but I would like to advise tiwega na niruo no ni ngiuga atiriri hindi ria mohikania ri maundu maria moiguanira ri tugane mawira gwako tugane mawira maundu maria moiguanira ri kiuria tugane mawira ri no na maundu maria moiguanira director we hingie maundu maku nake mutumia ahingie make no ngoda uri tiriri mawira ma muthuri ri uru no kaega muthuri mawira make na mariko gutire wira atangiruta mucii gutire wira muthuri atangiruta mucii nginya guthambia indo yes nginya kuruga ini kuruga ini no koriyo ni chef ukera mutumia darling today I want you to sit there, let me cook for you. That's why we are having irresponsible boy child. Asa ni wendo gori uriko that is love wa thongo gori we ukura ri ni kwa korire baba wanyu akiruga riko icio cia no makoretwo mwe mutitu but let me ask you makoretwo mwe mutitu ndi ya maumba uru metuaga ngati reke kundu musaimo we ri matuko maria wikarire no akorire baba wanyu baba wanyu ri baba kuire 20 was it 2013 or 20 yeah meka yothe ri handu ni baba wanyu igirite riko ndire ndona niguo ndirakwira atiriri athuri acio menye ni hindi ya tene hindi ya maumau na mutuko ucio uraruta ku hindi ya tene ndi ya maumau hindi riu maundu ni macenjetie atia maundu maragicenjia atia riu nguria atiriri tondu taru andu let me give you a good example. Yes taru tene ri ona kungirakorirwo na utongoria muru biu andu acio marakiraga uguo metereire but today uronire gwathi atia change is umuru yes matigikira. Things are changing. But does it mean atiru mutumia ikarira muthuri tiko muikarira kono ko muikarira okay when wagiru ona muthuri atakigiru ni ikarira mutumia no tukikarira na mutumia omuro ikarira responsibility yes talk ni twarie twarekanira atiriri tutikiga na mawira mandire ni ndirirugaga atia tuzike ati na ni Tuesday ni nie tutikiga na mawira nona ndigetekira haya Friday tukariha mundu agoka kahura nguo kana ni ndirihuraga nayo kahura ki kwagirwo gukorwo kuhana uguo atia uguo ndakwira atiri ruo rwe hau acha Saimo gutiri hindi tondu we mutumia ni wagia kindu and this where turora to the society because we are embracing the wrong doings tura embrace maundu maria matari thini wa mitugo na unduire witu ukwaza undu ucio niguo thukagia maundu mutugo wa muthuri ni ari ni kuri mibango Saimo ni kuri obi mutugo wa Ngai kana obi wa Ngai noita toke tuthie unduire wa kuri mumite no ni kuri uria Ngai obire muthuri agirwo korwo ari
Agĩrĩirwo akorwo mũthuri na hingagĩria mũtumia mabataro make. Ini no ti kuruga. Kuruga no ibataro. Nake Ngai matu-inĩ agĩcũthĩrĩria akiona mũndũ ndombire tũhanane. Ndarĩ na reke ndĩmũmbĩre mũmũteithia. Wanyita? Reke ndĩmũmbĩre okay? Mũmũteithia. Nake mũmũteithia rĩ automatically wĩra mũmũteithia nĩ ũrĩkũ? Atĩ rĩu tondũ rĩu nĩ ũracaria mabũrũri ma thũngũ rĩu ũke ũnjĩre nduka na ũcore timetable thĩinĩ wa nyũmba. Tondũ mũthũngũ ti mũndũ. Wewe no turorera rĩu. Niĩ kwanza ndĩrotuĩka president gũkũ. Ngai. Ũngĩthoreka polisi ya thuri kuruga. Mutumia kwanza ingĩmũhe responsibility kĩrĩa ingĩmũhe kĩrĩa igũrũ mũno. Ekagete mutumia. Ma ndakwĩra. Mutumia ekagete. Mutumia twathe. No ndĩmũhe madaraka na mamlaka. Ũguo ũrauga rĩ. Nĩguo kũngĩikara. Niĩ gwakwa niĩ nĩ ndugaga. Rona? Hei mũkũruga. Ngaingĩra ũguo ngaruga wega tũcabaci. Andũ arĩa marekaga tũkiripu rĩ meko. Arĩkũ? Arĩa marekaga tũkiripu twambe tuge hau se mũkũruga. Niĩ gwakwa nĩ ndugaga. Nĩ hũraga nguo. Yes. No tũthiĩte wega na atĩ ũngĩ. Nĩ njenjagia ciana diaper. Mutumia eko. One hau. Kamwĩra baby, let me do this for you. This way, who are not throwing. You know I love you, baby. And this way. Goya kamopa ngabangutha kũu. Simoni ro. Nĩguo? Ngamũtwara bafu ngamũthambia wega. Simoni ro. Ngamũhura. Simoni ro. Aca? Ni ro. Ai. Mũndũ ũcio akaigua rĩ nĩ mwende. That is not atakũrwo tu njĩra ya kũrani wendete mũtumia. Aca nĩ wendaga kĩa. Ta njĩra ngĩhĩtia cemania na Jane ramwĩka maũndũ macio. Kaĩ watuĩkire caregiver. To my wife. Nĩ reke ngwĩre director mutumia ũtonaga ũtahegwo kĩateo angĩcemania na Jana. Irĩkũ? Iramũthambia. Nĩguo Jana ciĩkaga nĩguo cigithie andũ aya. Ikamaka tũmaguta ũguo. Nake Jana ndĩrĩ kĩndũ. Kaboyi Jana ũrona kĩndĩ. Ndĩrĩ. Gutire mundu atia. Si anjira ati Saimo unachoma. Acha ndiraria ma. Na hiyo nao ni kweli. Si kuchoma. Saimo unachoma. Acha. Ni njika no niki. Njika. Rĩu na gũkũ ndũrona ndaingĩra. Ndathambia tu indo hau. Nĩ tondũ gũkũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Na gwakwa. Rĩu nona rũciũ. Ngokĩra tene. By 6. Tukire nduge ka breakfast. Ndĩmũtwarire breakfast in bed. Advise me breakfast in bed. Tajira. Semeni ni nyumo mũratũma atumia rĩu rĩ. Mathi itetere sita gũiteteka sita gwatia. Mambie gũtũcuka. Mamũcukaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwĩkĩte. Saimo. Muthuri responsibility number 1 to provide. Yes. Number 2 mutumia ona ngĩakorwo arĩ wĩra na akorwo na thũkũma mbeca iria nyingĩ mũno. Agĩrwo nĩ gũcirehe metha-inĩ. We ciaku nĩ wĩigagĩrĩra. Atĩrĩrĩ. Niĩ wĩrakwa atĩrĩrĩ. No ciaku nĩ wĩigagĩrĩra. Na aca nĩ ũrĩa gũkũ atĩrĩrĩ. Nona we. Mutumia we ndũrĩ mũndũ mwega. Mutumia agĩrwo gũka na mbeca ciake. Ndakũria kĩndũ kĩhũthũ. Anjũrie twĩke atĩ. We nĩ wĩigagĩrĩra ciaku. Atĩ gũtwarwo rũgũrũ gwakwa. Reke ngwĩre. Aigoro ni nani okorwo nĩ wĩigagĩrĩra ciaku na nĩ ciakwa nĩ ngũigĩrĩra. Okay, ona nĩ wega ciagĩrĩirwo kũigĩrĩrwo no ũhoro wĩgiĩ ũgai wa mbeca icio rĩ nĩ mũthuri. Mbeca thũkũmĩire na thigino yakwa. Simureke ngwĩre mutumia wĩra wake nĩ wa kũhe mũthuri gĩtĩo. Nona mĩaka ĩyo nĩ mĩthiru. No reke ngwĩre. Na rĩu nĩ ndĩrambia movement thaa ici. Nona andũ arĩa ndĩrahingũra gĩkundi. Athuri arĩa maraikarĩra atumia o gĩthemba kĩu. Tũrĩthiaga tũkamahũra. Nake ngũra gĩkundi kĩu gĩtingĩkinyanĩra. Nĩ gĩgũkinyanĩra. Gĩkundi kĩu kinya gĩtingĩkĩra. Ona gĩtingĩtonwo nĩ athuri 5. Niona ndirenda athuri ndĩrenda atumia. Na ndĩrona mbara njũru ta ya mũtumia. Tũrĩũkaga gwaku tũgakũhũra. Tũgakwĩra you must submit. Nuruo. Nuruo Saimo mũthuri ũcio reke ngwĩre wa mbere ndeba ngaigũra mũthuri ũcio tha. Because one I don't see future in that marriage. I don't see future. Number 2, I don't see mutumia ũcio ndamwendete.
Nĩ amwendete. Eno me kuna nginya mutumia ucio no ecendithegirie wira-ini. Nona nĩ gũkora ahũrirwo nguo. Mĩaka ĩrĩa he handũ Simon ũtagĩ no kinyane mutumia. As much as no mũhikĩtie. No mũtakinyania. No nĩ mutumia ũmenye wa mbere ti maid yaku. Mutumia ti ngombo. Mũndũ nĩ mũndũ mũgima wa muoya, mũndũ mũgima. Simon omone rĩ wĩra wake. Ũrĩkũ? Reke ngwĩre thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai rĩ. Thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai. Ngai rĩrĩa ciana cia mbere ciehirie rĩ. Ngai acokire kamera atĩrĩrĩ ũkai ndĩmuonie. Nawe erire mutumia kwata kĩrimũ gĩkĩ nĩguo tũ hamwe ũguo mũthuri nĩ kĩrimũ weni akĩra mũthuri atĩrĩrĩ ũmenye kuma ũmũthĩ ũrĩrĩa thigino yaku arĩ kwĩra mutumia ũguo nĩkĩ tondũ mũthuri nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra bas angĩkorwo ndũraruta wĩra thiĩ ũruta wĩra wa riko wĩra ũkĩaga Simon then are you work nona andũ acio mĩaka ĩrĩa maikaranĩtie tondũ nĩ ndĩronire nĩ andũ marĩa atĩra Simon ũkiumĩra mũthuri ũcio tondũ rĩrĩ ngunyo rĩ no nĩ aho gwĩna ngunyo nĩ ũrĩcie nĩ kang'aurũ kamũrũmĩte gatarĩ gũikio hanya na nginya mũthuri ũcio nĩ mũhũtu arugaga na ndarĩaga yes no nĩ ũru thĩ kwanja rĩu mũtumia aruga ona ũndũ ũramakirie rĩ ũkĩa story ĩyo rĩ atĩ mũthuri ũcio rĩ atĩ mũtumia aruga ahingagĩra irio by the way nona mũtumia ũcio angĩ by the way ndarikana atĩ makarĩ irio mũtumia ũcio we angĩruga rĩ mũthuri ndangĩrĩa okay kumbe nĩ aragĩkaga ũru no rĩu rĩ mũthuri ũyũ agĩgakinyio hau werĩ tarĩu tondũ we kahũra nĩ njũĩ gwaku ndũngĩkora maũndũ ta macio rĩ ndigĩruga because you take care of your family yes but if you're not taking care and you're not what is taking care of Simon kwaga wĩra is it part of not taking care tikwaga wĩra nĩkĩo gĩatũ mũthuri ũyũ one mathĩna macio provide for your family let me tell you Simon aikorwo mũthuri ũyũ wĩra ndangĩona mathĩna macio I'm telling you 101% no rĩu mũthuri ũyũ rĩ ndaramake any effort ndakĩmake effort atĩa reke ngũrũ ndũmwe Simon mũthuri ũcio ndũmwĩra okay studio atire akĩhura gũkũ ndangĩũka bora tu ndangĩruta wĩra ũcio ũkamũtuĩra tukamũtuĩre ndangĩruta wĩra ũcio ũkĩrĩgĩte kĩa Mũrungu nĩ kwĩ ũndũ namenyage ũrĩo nĩ kwĩ ũndũ ũngĩthikĩrĩria mũndũ ũthikĩrĩria atĩrĩrĩ wĩigue this guy is very toxic ikĩngwĩre mũthuri ũcio one nĩ ndĩrĩa kũrĩtwo mũteithia atĩrĩrĩ twambe tũmweherie kũ tũmũtware kũ ambe ahihie mũthuri ũyũ nginya nĩ mũikarĩre reke ngũhe karũgano kanini ũnjĩre ũrĩa ũngĩconclude ũhoro wa mwanake ũyũ he mũndũ wendaga gũka gũcia rũgano gũkũ kĩnjĩra atĩrĩrĩ ni Simon rĩ nĩ tũhĩtanĩtie na baba and my dad is very toxic ngĩmũiguĩra tha ngĩmwĩra ũka studio twarie ngĩmũria nĩkĩ mwĩrane na baba wanyu akĩnjĩra ni baba rĩ aranjĩrire ndigũcoka gũikara gwake wanyita baba okĩra rũcinĩ ndanjaragĩria nona anjĩraga nyume kũu na mami nĩ akuire na ugĩte tondũ niĩ nĩ last born njikare kũu gĩkĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ he gabiacara tũiganĩire na baba na baba nĩwe warutĩte bigger percentage nĩ ndarutĩte arutĩte kĩndũ 50 ũguo no rĩu baba wao rĩ na baba wakĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩra ũcio nĩ ndakũigĩra no rĩu baba wao rĩ nĩ arenda gũcontrol biacara ĩno nona akĩnjĩra atĩrĩrĩ Simon nĩkĩ gĩtũmaga baba akorwo amenete ũguo ngĩmũria wĩna mĩaka igana ndĩna mĩaka 35 mũndũ ũcio korwo ndarĩ na ũhoti wa kũmũhũra kahũra ingĩamũhũrire ngĩmũria wĩna mĩaka 35 nĩkĩ ũreka gwa thoguo no kauga atĩ baba wanyu nĩ arakorwo na maitho moru nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara gwa ithe wa mbere atĩ kana agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara gwa ithe yeni nĩkĩ akĩrĩ mwana wa ithe mũndũrũme akĩrĩ mwana akorwo agĩikara gwakwa rĩu akĩrĩ mwana ti mwana waku agĩrĩirwo gũkorwo aingatĩtwo nĩkĩ na ndikanamuone compound ĩyo nĩkĩ ũkamenya rĩ nĩ wagimara na wewe mũndũrũme kũgimara atakĩrĩ gũthama ai nĩ gũthama gũtirĩ na kuma kũu kũgimara ti gũthama nĩ gũthama ndũngĩnjĩra mũndũrũme mũgima wĩna nderu na rĩu njũrie atĩrĩrĩ rĩu ngakenia rĩu for example baba nĩ arĩ kũu twĩkaraga rĩ baba ikaraga nyika na mũciĩ ũcio nĩ mũnene atanagĩkwĩra nĩ arenda gũikara nawe ena kĩnyũmba akĩtheka kĩnyũmba gĩa kĩrĩa kĩa rumu ithano rĩu ũmenye rĩrĩ kengwĩre nĩ mũndũ nĩ mũndũ and I'm very sorry to say this mũndũ nĩ mũndũ na arĩ ona mabataro make na mũthuri ũyũ rĩ
Noigwa mutumia wake ni agurukire na muthiro ti mukuru uguo ari ona megutha umehe maundu atangika ke mundu giki haha aca akire mundurume thoni cia rome cikoro igoti nona rura advocate ke mundu kiu kiagirwo koiga yes athi akombore atukenie acoke hingirwo nyumba gukwa tutire gutuke muthekerera nduthi uhing ati jana ke ngure tigo ahingirwo nyumba na ithe hindu ikaraga nyika me mansioni bana ekajikara gwa baba ndagirwo ni guikara ona hanini ngora indo ni ciathire Saimo we ngurie kiuria we ni uri kime githiru we muthuri mamu ahurukire it is a real story mamu aciara cia huruka muthuri agithie kio kiritu ya control ciana ciana ciara ya design ngudira ukuria ciana ciara ya design it was ni ndaruonire yes no ni rogano ru ciana ciara ya design na kwa cirigite woi muhoe ngai nguria tiriri indo icio ni ciao athiro ni ciao ni ciafa ni citona baba ande cia yani indo ni njethete wambe ukakuwa ni cito nawe uhuruje akiri ciakwa uhuruje riu no njike nacio ya ngwenda uhuruje ndaigua ngwenda kuoya hikili na Mombatha ndaigua ni ngwenda kwendia hizo ni vitu zangu nake mundurume murakarire ni ngai aboti atumagirwo andu anja aboti kuingira hau Saimo urenda kunjira atiriri director urenda kunjira no kore baba agarurire baba akagarurire kahiki agarurire kahiki mugunda witu akire wanyu yani akire witu nao mugunda wakwa ndagurire ancestral land ni renda ati aiko kari guka wa mutigire na kare naguo na hau no torereirwo ucio ni witu taru nguria atiriri director nie ne tharu tutithiaga uguo ukona ndoya kamugunda kuri already hare kareke handu hega kamugunda kau gakwa ri urenda kuga ati riu kihigi yakwa gigoka kundi control uria gwika nako thio control ati ndigukendia ni ukihe gitio giaki yo no kigaire to nginya nake mundu uria mwega agitiagira ciana ciake magai macio ni mandiko no to nginya ati riu baba ici ni indo ciaku ndugiendia ndwagirirwo no atara Saimo nguri kiuri kimwe wakigire ciana neke ko gastigana thina we niki we okay ni taru nguria we wajirire tiriri we ri wajirire ni urite thina muno kuma mwana na kwanyu gutiari kindu we watigirwo ki na ni ndu akora gutigirwo we ni we yetheire na ni ndu akora gutigirwo I want to leave a legacy to my children I want to leave a legacy to my family willingly not willingly that's why I genuinely effortlessly dutawira na kio Saimo so ugo mwana kio yake gutukumene ugo ditukumene ro akiru kiki nese nese gusikara wega ugo mwana ni agirwo guka ku demand kindu kuma hari na tukona nyama tutirie na tutibesa twagite ni maingi alafu niguo ndoria tiriri ugo mwana ni agirwo guka ku demand kindu kuma kuri ithe okay toko demand ni right ya mwana aya let me ask you something how ti right yake ni ndarega mundurume agirwo kuma kwa nyine na miaka igana ai gukurikane riko mucie ai Saimo kora ketado kwao Kora yake mundu hukina nderu ni ndika hau lakini miaka thate na gikwa nyina ni ugika atia uru ni aria kwa nyina no ni kera kwa nyina agika atia is the safest place umire kwa nyuna miaka igana we tondu ukire Nairobi we mwana ari waregete guikara kwa nyuna ki ne paisa kuritoa ora baba ni ari kindu ni ndigire we ndu wona mundu cio mundu ucio aturaga athuire kwa nyina akahikaniria hau okay agahikaniria ku uthi wethe mucii ku ru he rugano ndirekire like 2 weeks ago or 3 weeks kada ya hikaniria kwa nyina waithe nyumba ya kari nyumba ĩrĩa yakĩte rĩ maikaraga na ithe wanyita mahikia ahikania rĩ nĩthira ũkĩrehe mũtumia ũyũ nyũmba ĩno ithe ndathamire thire ona mbere gũikara kũu rĩu nĩguo ndaũragia mũtumia ũcio rĩu rĩ ona rĩu maũndũ maya kĩ the best thing is mwanake ũyũ one atĩrĩrĩ baba nĩathamĩra nyũmba ĩno na tondũ nĩ mũgũnda wake na nĩwe wagũrire rĩ reke thame thiĩ ngombore kacingu nyambĩrĩrie maica baba angĩtio one mũtumia wake amwĩrĩrie automatically mũtumia ũcio nĩatuĩka wake waithe na nĩguo gũthiaga na nĩkĩo tagĩrĩirwo nĩ gũikara kwa mwana automatically
No bari horo awika to tuteithie muthuri. Ndwagĩrĩirwo gũikara. That's a topic for another day. Nĩtũgũka haya. That's a topic. Muthuri ũyũ rĩ. Ati muthuri biũ Saimo. Nĩguo. Mama arahũra nguo. Muthuri ũyũ nĩ ũraiguire wega. Nĩguo. Aranĩka nabi. Na agacenjia mwana na ndikirega Masaimo. No wega. But he handũ harora. Mutumia ona ni kirekera ndakaririe rĩ. Nĩ mutumia ũcio ati mutumia yathi gũcambia muthuri wake. Na aero taru mathie handũ rĩ ati muthuri wake atirĩrĩ. Magĩthiĩ ũhikire ũkirũkete na kamũra aca ndikũrũkete na tondũ nĩkĩo ũrehire. You see? Sema gũtirĩ ũndũ wĩruo ta ũcio. Nĩguo. And that's what we call torture. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũruta torture ĩyo. Sema reke ngwĩre. Na njĩra mũrori ũũ ndĩmũrĩ atĩrĩrĩ. Ona ũngĩkanagia indo ndũngĩnena gũkĩra muthuri waku. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ. Mutumia ona angĩgĩa mbeca cigana ndangĩnena gũkĩra muthuri wake. Nĩ ngiuga nĩ rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mahikania rĩ. Mahinya matigananaga. Nĩma? Na no ũkore nginya nĩ kũrĩa atumia ũkoraga mena wĩra mwega biũ. Ũkora mutumia ũcio ena wĩra mwega. Nĩandĩkĩtwo hihi nĩ thirikari. Na rĩngĩ ũgakora muthuri. Na ti mehia nĩ ndiuga nĩ mehia muthuri gũkorwo atarĩ wĩra. No maũndũ marĩa mwarĩkanĩra rĩ. Mũngĩthi mwarĩkanĩra we rũcinĩ nĩ worio ũkagera ũkaruga cai. To nĩ thiaga wĩra tene. To nĩ thiaga wĩra tene. No kahe ciana karia. Saimo nĩrĩ muthuri aigũkorwo akĩruta mawĩra ma nyũmba. Gũtirĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo gũkorwo akĩruta. Number 1 ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa mutumia mũrwaru. Number 2 hĩndĩ ĩrĩa mutumia mũritũ. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ riko. Saimo mutumia ũcio arĩkia gũtua iria. Ũrigano riko ndo kana rika nginya kũrĩa gĩciko gĩkoragwo. Niĩ we. Niĩ ndigũthikĩrĩria ndwakakota akiri. Ndũraria ma facts. Icio ti facts. Muthuri ndagĩrĩirwo kũmenya nginya mũrango wa riko harĩa ũrĩ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ ũngĩhota ũtukũ ũngĩka atĩa? Atĩ kũhũta? Rarĩra. Aca tuge rĩngĩ kwĩna irio fridge. Mutumia tondũ no wahũta. Ndũgũkĩra gũthiĩ kũhiũhĩria irio na wĩkĩre. Ũgwĩka atĩa? Ũcio tugo mũtugo wa mũndũ. Nĩ kũmwĩta? Ĩni. Ndingĩũkĩra. Hiũhĩria ona ũngĩtũra hau. Hiũhĩria Saimo. In fact nĩ niĩ ona tarũ rĩngĩ ingĩũkĩra tene. Ũrĩa mũndũ ũkĩraga tene ũgakora no ũkĩra tene na mũtumia ndokĩrĩte. Nĩthiaga ngerugĩra gacai nganyua ngeharĩria ona arĩkora nĩ thire. Mutumia ũrĩa ngatha aroraga muthuri we. Ũguo takĩrĩ kuga ndakũrorete. Nginya andũ atĩ mutumia ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũkagĩra. No mene mandĩko Saimo. Ndirarega no ti kuga mutumia ũrĩa mũgĩ nĩ gwaka akaga. Kũ ti kuga ndakũrorete na ti kuga ndakĩte. But mbona nishinde nikikusumbua kwa kila kitu. Mara ndenda gwĩka atĩa thiĩ ũndehere. Ndenda kĩ thiĩ ũndehere. Ai mwana wene ti ndĩrĩ. Ingĩ ũrĩ mũndũ mũgima. You are dealing with a mũndũ mũndũ mũgima. Haya. Ũthiaga atĩa? We. General gatrĩrĩ. I support Mr. Kahura 100%. Tigana na Jeni. Nĩguo General uga mutumia nĩagĩrĩirwo kũmenyera muthuri na mutumia ndagĩrĩirwo gũthĩnĩka nĩ muthuri tondũ nĩona wĩra. True. Aca no rĩu rĩ. That's the right. Ndirarega ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo. No, and that's how it should be. Yagĩkorwo muthuri ndarĩ wĩra na mutumia wĩra na hena responsibility marĩkanĩire ici nĩ ciaku na ici nĩ ciaku. Irĩkũ? Saimo ngũrie kai kũhikarĩ. Nguo roho ndĩ haha. Saimo kũhikania nĩ kĩrĩa? Kũhikania nĩ contract. We ngũria atĩrĩrĩ. Na nĩkĩ kĩratũma maũndũ wende mekĩke vice versa? Rĩrĩa we wĩ wĩra rĩ, nĩũrenda mutumia ũyũ submit maũndũ maya mothe. Thank you. Tondũ mutumia beto wa submission. Wĩra mutumia nĩ submission. But what about you? No, provide. No, yes. Wĩra wa mani nĩ provide. What if you are not providing? Atĩrĩrĩ tũhoe Ngai tũthiĩ Ngai atũhe wĩra. You have stayed. Wĩkarĩte ũguo mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana na wa gatano. But I'm making efforts. Nĩkũ ndĩragĩrĩ kumagara. Nĩ kũrĩ andũ matamekaga effort. Ndagĩrĩyo no twarĩ ũhoro wa niĩ. Mũndũ arathiĩ mũjengo. Nori hora muthuri ũyũ tondũ nĩ ũramũiguire we. Acha muthuri ũcio hatirĩ effort. Muthuri ũcio kwanza is very toxic. No, let us stick. That man is very toxic. Saimo, let us stick to the script. Muthuri one
niona gwakinyire atete muthuri ena hanya no ndeciragia no kama mukare gata Nairobi Fly kana gutamba gwakonora ngothi ndiraconde amenya ni hanya no muthuri ucio nginya riu kuria kungi riu ndaikorwo ni Jenny bro gatiriri mutumia ti ngombo yes na ndirege no Jenny bro ndori atiriri muthuri ni agino guthie riko atondo muthuri ndari wira atiru wira muthuri athie riko muthuri agiriro ni guthie riko whether e wira kana ndari wira kioria kare wira utumaga kare best tumaga muthuri ya guthie riko wira wa mutumia ni gu submit muthuri ni gu provide that is biblical na ngo ndori atiriri ni ahakinyire gwakinyire atia ati muthuri gwikinya ati ni gwakinya handu ati riu ni arathie riko itondo dara provide ko tondo dia provide ko nje no guthie riko thiuruta mawira maria njagirwo ni kuruta niki why inginya rero gakihota ku provide no Simon that's not right it's not right let me tell you my brother let me tell you and if we go that direction toko tukararetie obi wa Ngai no riu ri aikorwo ni muiguanire ri kuiguanira atia Simon you won't tell me that we can sit down and we agree mari no ore rugaga yes tuzi no ore okagire ciana okacihari cigathie thukuru of course Simon toroa acha maundu macio shall make the generation to suffer gwiciria ona maundu magirwo macio equally 50-50 who said so okay sawa ndirikirege ndagethie wira ndetha na uthie wira wethe ukatwigire metha-ini no problem aikorwo ni ukuire nani ni njigire no situ kuombi wa Ngai Simon atire handu Ngai ugite ati bia citikaigirirwo kwanza kuga ati mutumia athia thukuma na kuu akurehere mbeca igirire hau we ciaku ni ukuigirira ucigae ndicigae by the way akwa muthuri for example arathukuma 20 na muthuri arathukuma 10,000 bagioka mutukani ciothe cituike 30 alafu imabi guciga muthuri akae kuma hau kuma muthuri acha ni tuiguane 10,000 ni ciakena na ici ni ciakena ici ni tu save ona ni ngithukumite ngirutite wira okay for example ko joba le 10,000 joba ko ne 10,000 ku aru tura save cia mutu ena kama mutumia ucio ngeka to save ciake hatiri na thina akiri indo cianyu yes sasa no reke ngwire mutumia ne he muthuri gitio kirigigia yes ni amuhe gitio na areke muthuri arute wira uri wi wake no nake muthuri ahe mutumia gitio na arute wira uri wi wake yes na ndirege no wira ungiaga Simon reke mutumia wira wona wagari reke ngwire undu mwe director ni kuri andu kana arume makoragwo mahana u atia mundu ucio reke guta tiga na iguta ndendete kuruta wira tondu muthuri ucio ndirorire ni wa muthemba ucio aca emore arire muthuri ucio please no muthuri ucio reke ngwire ni muthuri ucio niki gitumite niki uramuthoma uru uramuthoma uru ni ura kindu kimwe to muthuri ni tortured reke ngwire athuri matiaragia uyu kona muthuri uroka kuitura hariwe please give him a chance ya kumutwira ikiguta muthuri kindu kiria ngweka ni riri ni ngwenda kuthikiriria rugano rwa mutumia ati ena kihanya thikiririe miena yeri kioria ena kihanya twakinyanirie hau atia ngũria atiriri tondu ni kuri atumia ukoraga ni mahuragwo ni athuri fiu ri muthuri niwe wina right ya kuhura mutumia ndirege na right na right na ndina makao ni mutumia ucio urahuritwo go ni muthuri wake ndungiranege no guranege nake ngwire na korwo ni muthuri urahurite mutumia wake uguo thaici mutumia ngire gwa bida onake muthuri ndagithi gwa bida gutikoragwo no na nginya society gutikoragwo by the way muthuri ucio aikora amurire athire gwa cibo araruga ri ararugire maita kiria haya Jenny bro watirire acha ungiwe uguo kahura andu a America tungika atia niki na tuhitukagira murango-ini uyu akiumira nake ucio ngi githi wira na twina ciana agithii wira na twina ciana koguo muthuri aumira areke ciana ihute tondu ni muthuri yes thank you so much Jenny bro acha waumira rugira ciana wakora mwana mucenjie wakora ni athugumire hura ngui cio Jenny bro ukitarathi wira utiga wa hari utiga waruta wira uri wi waku niguo tariu ri kundu ngirora andu aingi mena guku ri mathaa marutaga wira mathaa maingi kiurira ukurite ri rira ukuri kiuri kimwe Jenny bro athi ki twatoka na murango ni athi ku athi wira na ni nyuma ku wira koguo
koguo ndu ria twagirwo ni gwikania atiriri ni tugayane mawira tuge atiriri ni ndiraruta wira mathaa 12 Simon kuri wira wa mutumia uhoro wigi mutumia gutwarira muthuri atuke for example gutire bafu tuhoro wa mutumia guthie riko yuhiri muthuri mai ucio ni wira wa mutumia urayuhirio nduthi withambe na mahebu wale muno kuyuhia yuhie muthuri niki kari ni ndithamba mwiri akiri waku muthuri aije kuyuhia mai eta itaraga undu wange wa keri Simon ari kuyuhia mai no gutwara mai macio bafu acoke okia guthambie asa ari a guthambio ucoke otige box hau okia guhurire no acio thuri na niguo ai riu hakire mutumia wanjiri athire kugura box agicemania na nyeni ogicemania no ndu muritu muno Simon ke gwire na ndiratike atumia mageragera maundu maritu no ni wega muno atumia ti wega Simon mutumia kurekeria muthuri aoneka reke ngoro ndu mo Simon let me tell you why are we twari ngoro nikikira tuma discussion ino ri irathi hamwe koma na ekororwa Simon ti wega mutumia kureka ciana imenye ati muthuri ndehotete Simon wira wa mutumia no kuhumbira njaga ya muthuri na nikyo Simon mutumia ona akirerwo mwiri tu akirerwo haya riko-ini aragwo atia gutengukira amuru wa nyukwa ha acira ugira na gicinga Margaret Wambui arauga atiriri Simon, what if the man wants special treatment yet he sits down all day watching TV and doesn't pay stima or care about anything? Wacheni kufinyiria wa mama waume. Yes atumia matikahinyiririo atarauga Simon, what if the man wants special treatment yes he sit down there's no special treatment a man should go and look for work a man should muthuri agireirwo ni kumagara athie gacari wira gutire na remote but this man is not working no muthuri ore turonire actually he's a degree holder no reke ngwire ni kuri maundu mutumia ngika ginya muthuri atongana mikosi kuria no ngiandika muthuri ucio na ihenya ucio no ririkane aranyuite kanini kare kwenda Simon muthuri ucio kunyua na ndrona cia kugura cukari aiye Simon reke ngoro ndumwe muthuri ucio no heho ria huritwo ati mutumia kwete ndirarakaria muno ati mutumia akamahiga thaa 10 no mutumia aingeraga nyumba ithanto ne gukora kurugitwo na akore ciana ciariri na kore mwana acenjetio na biu ati mutumia na liberty but ungirikiriria rwano rondo ya kahura ni riri andu ayo menyeti hindi mahikania na ndirege mena ginya ciana riria muthuri ucio arorie tiriri na kireke atumire ginya njigwe ruo na kireke atuma njigwe ruo makihikania ri maundu maya maregetwo kwaririo niki ati hindi we uika na nikio mandiko maugite tiriri guikara nawe Simon no ekiro ikwa kanitha ini for better for us yes but that hetire omado mereri rekenya methome Mwangi arauga atiriri hindi iyo no uragura ngo kana gas ni mutumia nake nae mutumia wana agura ngo kana gas ndukareke ciana cimenye nengera muthuri waku 5,000 ciake Simon ekende guoya ko na muthũkũmĩria kendie guoya Simon na muthuri wona nengero 5,000 au meja githe mana noke na kanyama by the mutumia ariho ayo no kurehera muthuri ako muthuri ndari wira na muthuri wona wareherwo na bio ndari wira umaja ni ati na yetekera tabothike Simon na yetekera ko gakinunga muthuri na uri oko ne kwao mbeca cia kwa okay murevi ucio nikio huragwo kwanza ucio ahuragwo ni undu wa njohi Jeni Burauga atiriri yatinde na giko nginya nyumire wira ni ngumuhiuhiria atire thina ai yes Mwangi yes Jeni one moyaga wira abocoka ndumiriri maheirwo ni Ngai wa family ciao niguo makuo serious uguo murauga ati ono ati Mary Maina arauga athuri matige kuhinyiririo ati yes Mary Maina thank you Mary Maina Mary Maina onda menya korogwo ciato iko ndiahitia ni ndauga atiriri director ene no wega tombe turirikania oni moyaga wira uria maheirwo ni Ngai wa family ciao niguo makuo serious uguo marauga yini atiriri atiriri gukira na ciana ukamenya wira ukuri sawa ndio kwa mundu ngurajiria ati mwana amenya kuonekeria niki ni nyina ngimenya nyina mwana no uwekiria udokaga
riu ri niguo atiriri director ni kuringana na uria nyonete uhoro wigie family kana kihiko ri undu wa mbere ri ni communication na understanding na guthikaniriria ati tuikara thi twarie tuga atiriri my husband kana my wife weri urithia gogetha cia mutu na ni ngetha cia nyeni we urithia gogetha cia kuriha nyumba na ni school fees itikira gufuata mitaratara yo mwaria na wona wokari Simuri mutumia wona okana mbeca ri nengere muthuri akagure nyeni actually muthuri no wagirwo kunengera mutumia ndikutigwa niguo wagirirwo wathukuma bio gatwarira mutumia wakwa ci manage women are very good managers no gutigwo kwa ukamwira my wife ici nicio twahonokio muthi 100 kio tware bengi wabatara kugura kindu kamwira ni ndirabatara kugura kina ukuona atia utorogorete indo cia nyumba agakwira ndukagura mugunda agakwira kiu gitiagirwo kugurwo thaa ici no me sema ndukagura mugunda utoro ucenje giti kiu gitiagirwo kugurwo thaa ici recliner metha baby you should go for photo shoot you know yes. don't try that in Africa murore wega mundu ucio don't try that in Africa my good friend riu ri ona ndereti no ndikwendethire muthenya wa muthenya ndikwendethire haha tondu ndona ni gutukirio gutuka na kono no thome comments cigana ona makorwo ma comment nawe ukorwo wa menderia migunda ya Malindi na guku Matu Baraka Gardens phase 3 niguo twakiriki uguo ri ni ngwamba gweterera comments iria ciguka haha hindi yo ngiri tuke turikiririe ndereti ino itiguo yes riu no malikania Malindi twina broti twina phase 1 phase 2 and phase 3 na phase 1 ni guthire rathira itigarite broti o nini tu na ni broti ci handu hega muno cikomeire bara very main na ni kundu kwega muno turari kwa muthenya wa ira turokire ira ni turekire live video ni njui ona rucio no ngekira video ingi andu mone uria kuhana ni kundu kwega muno by the way mwiroreri wakwa na murata wakwa na njugaga kwi mbeca imwe riu ungitara director kuma Monday nginya umuthi mbeca irio huthirite ri na maundu ona utangiririkana ri ona ndungiririkana kana ni uhuthirite on taru ira ni drone twathi handu mukawa uratutiti wega mbeca icio hathiri handu gaciririkana na gutiru cigwikire na ringi ni kuri mundu wikaraga maica macio na turatigwo ni ndege ndirona wari weka ati handu haringi kuhuthagira mbeca ciaku na maundu ma tuhu ndramenya kuria cirathie ungigura ga float ka 100 thaa ici nona na ni urigwo nduratengerio ni urero no urihe o kahora no urihe na mieri 6 ungikagira mathabu maku ukauga o wiki o mweri ri ni ndiruta ciringi 10 ugerie kunyihanyihia ikeno ciaku ukarihaga guku kwa Golden Dream ti kurira korira actually mieri 6 ukirikia kuriha broti iyo ya 100 ndigakorwo kiuma 100 nigakorwo yongererekete kuria Matu Baraka Garden phase 3 ri riu hau hena project nene muno irathii na mbere hau itiguo ni kuga atiriri haria project iyo ekurikira ri mundu uri uragurire broti yo ciringi 399 broti yo igakorwo ihaikite igakorwo yongererekeire na kindu 200 iguru. I'll give you a good example. He mundu wagurire ga broti handu ramini ona nikuhurira arahurire thimu aranjira Saimo ona kumia nayo ya Matu ga broti kau ri ndagurite ciringi 250 tathi unjuririe uria broti ciruma handu hau ndirathire ndiroria ni 450 less than a year broti yo yongererekete na 200 na ona actually mundu uria uragurire broti yo ni guthara no karathara naguo tondu twina opportunity teyo ri ngira mwirori atiriri thaa ici wagura broti ya 399 iyo ĩ bara-inĩ ona wagura na installment thutha wa mieri 6 ri ni gakorwo haikite thutha wa mwaka ri miaka 2 ri ndukaga milioni yaku uguo mbeca icio hihi ringi umagara account uguo gathi ukahuthira 10,000 20 ungi sacrifice mieri 6 ri wina kindu ukenyitirira thutha wa ihinda rigana nima
broth cia Malindi kwanza broth cia Girigana ni njugaga broth cia Girigana mundu ratwirorera haha wira ndagirirwo ni kwaga broth icio tondu kamushara ku urarihwo ungikagayanio guo ndugiaga 5,000 cia kuonge save uhurire director umwire ni broth icio ni ndekaga strategy kega na ni ndona ni nguhota kurikia kurihana mieri 6 na ni broth icio na title mbeca icio ndirakugwetera haha ni including title deed. Yes. Uguo mwe karibu sana guko kwa Golden Dreams. Yes. Mwitikire kuigithia na ni gwenda director umataririo horo wa broti cia Malindi na cia guko Baraka Gardens. Yes. Na kuria mwena wa makutano nigetha mundu uria wina uhoti kana mundu uria uraigwa kihia tumunengere icio stigarite. Thank you muno Saimo, thank you muno mwiroreri we uraturira o hari uri niguo uri guku bururi-ini o hamwe na nja wa itoka cia bururi njuge kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited kambuni hotaneire thini wa uheani wa title deed na tukuaga ati shamba ni title na title deed is our DNA. Njuge atiriri twina migunda kana projects tiganite project togo sema korwa kiuga tunakore mwana wa makutano ni ndeke thano hari makutano ma moya na muga mekoda brought to central tuna makutano ma moya ndeke thano tu na turedia 50 by 100 775,000 inclusive of title deed no kuri muguri wa cash re tukamodere 699,000 kuri muguri wa cash tukamodere 699,000 joka juge otuma hau tuna brought ige kore mwana wa Malindi tunameta Malindi Precious Gardens na Malindi Precious Gardens re tuna Malindi Precious Gardens phase 1 phase 2 na phase 3 juge tuna kore mwana wa Malindi tuna broti jaga muno we broti thaka muno na broti utagirira na broti ugokenia na broti sigotuma onayo korwo gikena na broti ni cia 50 by 100 are phase 1 toka media cirigi giri igana rimwe tu kuri muguru wa cash niguo kuri mundu okunda kuriha okahora ri tukamodere 120,000 inclusive of title deed phase 2 na yore turamedi 150 na kuri muguru wa cash tukamedi 130 iyo ni kiegea 50 by 100 na phase 3 re turamedi giri magana mere na ke muguru wa cash tukamedi 180,000 giri gana rimwe 80 kogo ni haria wehe gukenia kurigana muhuko waku kogo Malindi tuna brought ya shiriki giri gana rimwe cash giri 130 cash na giri shiriki giri igana rimwe 80 cash kiega 50 by 100 wene haria ukunda kuigwa riure hau no nyende kurigana ore hekoda kana kurigana ore na ore urahota kana ore mionere yaku ya besha kumena hau Saimo tukigera thini wa matu we have another good and one of the best project ever jugete tuna mugodo hutete rami mugodo komeire rami ya Kivandini ndende kaithano tu kuma Matu town na mugodo uyu gwire mwiroreri mwiroreri wa Semokei we wirorera channel weno we wirorera thutha na we wi live thutha ici jugete ni wega muno ukorokigithia mona wa Matu niki Saimo number 1 they kanira to smart city eheto 10 billion has been placed in the smart city. Number 2 Thika Garissa highway eheto 5.4 billion kore kodu courage number 3 Saimo Matu niyo town yake rinene thini wa Machakos county after Machakos town it is Matu niyo town yake rinene thini wa Machakos county after Machakos town guretere Saimo ati thini wodo yuri ni wega nake mundu wi haha oe mweke uyu oya na beno ya thimu na wahura ni guoya ni ukorani hamwe nani 0727 004455 ukujira gutumire mafu kana gucagurire na ndakuri Saimo ngoda kuya na beyo nigetha undu wothe ungiyumiria ni ngorwo ndakwehereria undu wothe ukorwo atiriri ni Fred Kahororo I want to be responsible todo na aya maragura ri ni andu agurarie ni andu marejo wa bururi maratuma mbeca ciao magatumira andu ao magatumira aciari ao na matiri mona kire giatumire matume mbeca ciao ange mako ku bururi-ini magakora atiriri oi ndano ni ciao gutumira brother yakwa mbeca cikiura ni ndeuga atiri ni mwega muno riri ni wega muno ukorwe na mundu mwihokeku na kwihokeka Saimo niko gutumite tukorwo twikinya hau uyu ari mwaka witu wa kana ati gutiri hindi ona emwe ithwe
turi twacenjania ciringi ya uria wa muigithia tukametua yitu tutekumnengera kiria yatumire aigithie. Saimo, it is our responsibility, it is my responsibility, it is the responsibility of Golden Dream gutigira ati kiria murori giatuma agure mugunda ri nikio agukora gitungana nakio gutigira ati kiria muguri aragura ri kiu nokio egutungana nakio. Saimo, twathi ground kiria nguonagia kiria tuonagia murori bica kiu nikio ko ground ni kana he handu ona haruta rutito kana kuongerera ona ndiri ndona ngoraga o uria taru ona twakinya Malindi ndirakorire haiya o uria ndironaga kuria video ini noguo kundu gukuhana uguo o uria rerorera haha noguo maundu mahana kuria uria arataririo wathi ground noguo maundu mahana. Yes tondu Saimo wigiriki ni kindu gia bata muno kwihokeka ni kindu gia bata muno. Saimo kuri kwihokwo kwihokeka na kwihokerwo na Saimo ngai ndagi kwihokera kindu aiko wendo hokekete na giaku. Saimo ngai ndagi kwihokera ngiri aiko ndo mohokeku na ciringi 10. So kwihokeka ri ndita gukurwo no igua haria iko deliverance kwihoka ni ndita deliverance ikegura Saimo ndo ne maumite muno kuri mundu kinya wantumira muhunjia mbeca niguo akamwira niguceri handu hega thutha mutheri amorire weke ngwe you should negukuruma na ruciaro rwaku rwa kanana na ndwege no kurota ndukata nima no bese kera sure. So we in an era that we need to be very careful. Very true. Within wa society kurarie within wa society in a pressure within wa society ya ado moneta ruo na magerio ruo so ni responsibility to Saimo ni responsibility yakwa ni responsibility itu tu haha ati kire tomera nikyo maregwa tagira niguo koguo kuri mundu ngira kuri mwana wa matu 399 cash installment ya merita to 450 installment ya merita to 499 broti cihutetie rami gated community kuru kwina borehole no ananiri hamwe nani then wa 0727 004455 kana ani na Madam CEO 0743 422222. Yes mundu ngienda kuria Malindi broti cia 50 by 100 kwina cia ngirigana stigarite nini muno mundu uri ukwenda kubuka thaicici hurira director kana umutumire message WhatsApp namba ni 0727 004455. Iwa mwe murathime muno Jenny Burundo na akiuga ni ngumera magure broti na matietigire tondu nie de muira ni ngurite na Golden Dream na tiari lands na ciothe title cie muhuko. Wow, no igwo cio ni agurite broti na inywe na title cie muhuko uguo broti cio ciena title na wagura broti undu uria nyingi ungenagia muno na inywe ni ati ona akorwo wi diaspora okure guothe uri title no ureherwo nginya kuri uri. Thengiu muno ni undu wa muthenya wa umuthi ndereti ni arehe na muno icio ndenda ndiciore screenshot ngacithoma next time tugiuka haha nigetha riri tuthi na mbere na undu ucio na ngorondo na comments cia andu uria makuga etiguo tutikomekie ni conclusion but next time tugathoma comments ici ci haha na njigue uria andu makauga muthuri ni agiru no kuhuguru muthuri ni agiru kuruga muthuri ni agiru gucenjia mwana diaper ni kihoto kia mutumia we guthie tonda arutaga wira atiru akorwo no urekerea mutumia no urekerea muthuri Saimo na ndakura na ngure undu wa ndura muno kana undurite muno horo aige mutumia ucio ndogora mutumia ucio aimaga wira 11 no inukaga ithano na ni njuria riri muthuri ni agiru gukorwo akigurirwo indo ciothe ni muka agaikaraga nyumba haria na remote ati kila kindu no aragurirwo muthuri uyu tubeca turi arona twake twaguthi kunywa njohi aikondere wira kete Saimo ni ethiethe aiko aga ni amenye uria gwika ethe nginyone kaya murathime. Thank you very much. Love you so much. Tunawapenda sana na tuonane hidwe kana tuko Saimo watu tunawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Ni hiyo alito Saimo toko mahoera tumera tiriri kana tumendithiria tiriri ati ngiuga moyo ro tuganaga amatugi no tugwa wa matuine ngai aromeka kana aromaringira kiama na ngai aromarona ritho riatha na ni hiyo aria kwa wewe nja wa bururi tukana coke moko matheri ni hiyo aria kwa ati tukana coke wi thanduku ni hiyo aria kwa kire magari uthio kamathe ngai akuhe hinya ukainukia kindu kiu. Tunapenda sana Ntago Fred Kahura na ndimwendete muno nawapenda sana tunawapenda sana tunawalombo tu tuko na Saimo hapa.
no nyende kugia hinya ta mutumia ucio. Amen. So tumwendete muno na nĩ ihoya ritũ nĩ wega wa Ngai ũtũre mũiganĩte. Wĩ ihoya ritũ atĩ mwĩkanaigithia indo cianyu cikanerio nĩ tũrĩa nĩme. Ngai muoyo atũre mũgitĩrĩte. Ngai muoyo atũre mwĩkĩte wega. Tunawapenda. Arĩa megũkoma magĩe na ũtukũ mwega. Arĩa kũrĩ mũthenya mũgĩe na mũthenya mwega, mũthenya wa kĩrathimo. Arĩa nĩ rũcinĩ na ithuĩ twamwendete mũthenya mwega, mũthenya wa kĩrathimo. Ngai muoyo amũhe hinya, ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrotũngana hamwe na inyuĩ. Nake Ngai ũrotũnganagia mũnyaka aromũtũngia mũnyaka mũthenya wa ũmũthĩ. Tunawapenda sana.